Angĩkorwo ũreciria nĩ ũgereire mathĩna, ũrabatara kwĩĩkĩra magũrũ-inĩ ma Jacinta Nyokabi, mũtumia ũrĩa ũgereire mĩnyamaro na mathĩna marĩa andũ aingĩ matangĩhota gwĩtiria. Mathĩna ma Nyokabi mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa we na mũthuriwe John Mwangi mahamũrithirio kuma Eldoret hĩndĩ ya mbara cia gĩkabira na kũmũcũngĩrĩria gũthamĩra Nairobi gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Ũrĩa mũndũ angĩthiĩ kũrĩ aciari matirĩ nĩ makuĩrĩire na kũu Eldoret hĩndĩ ya 2007. Tũgĩcoka kũrĩa twathire kwĩ guka nake kũu Narok tũkĩingatwo. Rĩu tũkoretwo Nairobi. Mĩaka ĩna mĩhĩtũku magĩthiĩ na mbere na ibarũa, mũthuri wa Nyokabi nĩrĩonekanire na mũrimũ wa kansa ya mũthiori ũrĩ gĩkĩro gĩa kana, na haha nĩho mĩnyamaro ya kũng'ethanĩra na ngarama ya ndwari yambĩrĩirie. Rĩu rĩrĩa okire agĩkoma gũkũ KU, already nĩ twaninĩte mbeca, tondũ nĩ twagĩrĩte mbeca ciake wĩra-inĩ, tũkagĩra NSSF ciothe, tũkendia indo iria twendirie nĩgetha tũhote kũmũthondekithia. Kũringana nake, mũthuri ũyũ akoretwo agĩkoma thibitarĩ-inĩ na kũinũka, ĩndĩ kuma mweri wa 10 mwaka mũhetũku akoretwo gĩtanda-inĩ gĩkĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. Nyokabi akiuga ona thengia ya kwendia indo ciao matirĩ mahota kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũrigitwo kwa mwendwa wake. Ndikoretwo ndĩ wĩra thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna tondũ nĩ ndatigire wĩra nĩgetha hote kũmũtungata. Thutha wa andũ ao othe kũmũtiganĩria, nĩ mamũtigire gũtirĩ mũndũ wao ona ũmwe ũkaga kũndeithia kana kũmũrora kana mũndũ witũ, ndatigĩirwo niĩ nake na ciana ciakwa. Mũrũ wa Nyokabi nake nĩ erĩga kũrathwo hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z arĩ Nairobi. Nake mũriũ ũngĩ akoretwo na thĩna mũkĩrũku wa meciria. Nditi ĩno yothe ĩkĩnina Nyokabi hinya na kũremwo kũhitha maithori. No ngĩkamenya mũrimũ harĩa ũrĩ-rĩ, nĩndathĩnĩkĩte mũno mũno mũno. Ngathiĩ ngekwo physiotherapy ĩkara o mũthenya nginya 300 o mũthenya, ngekĩrwo ta session 10 ũguo ũgathira ũguo. Nĩ ma nĩ tũngĩethire na twarĩ na kĩo na mũthuri wakwa arĩ na kĩo gĩa gwetha, no mũrimũ naguo ndũkiugaga hũndi, mũthuri wakwa nĩ arwarire. Ngĩtiga wĩra ndihotaga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũmũrora na kũmũtungata. Koguo ingĩhoya ũngĩringwo nĩ tha o harĩa arĩ, o harĩa ũrĩ ũtũteithĩrĩrie. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ Mwangi akomete nĩho Nyokabi aitũrũrĩire, akiuga nyũmba yao nayo nĩ ĩrega kũhingwo, na andũ a gwĩtia mathirĩ makaruta mũkana wa kũiyũkia indo cia nyũmba irũgamĩrĩre thirĩ wake. Mũthuri wake akĩhoya Akenya gũteithĩrĩria mũtumia wake ũrĩa ũrũĩte mbara nditũ kũmũtumberia. Ndagĩkĩamũra mũteithiei nĩgetha ahote kũndĩha thibitarĩ na ahote kũrĩha nyũmba akorwo ĩna ũikaro. Tũrakũra ndahotaga kũrĩra akĩciria ũhoro wa kũruta mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.